Nĩ gĩkeno kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga thutha wa kũgunĩka na ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Akĩrĩ hĩndĩ ya mambura maya mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Dabiri augĩte aikari aya nĩ marĩkoragwo makĩhe ũtungata ta ũyũ o thutha wa mĩeri ĩrĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kũnyihanyihia namba ya arĩa magomeirwo nĩ mĩrimũ ĩno. Her Excellency the Governor has asked before the end of June tukoretwo ngerirwo macini ingĩ ta igĩrĩ nigetha capacity ituĩke enlarged to around 60 per week. Oho, Dabiri nĩ araugire atĩ uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania atĩ mĩrimũ ĩno mĩingĩ ĩcũngĩrĩirio nĩ mĩrĩre mĩũru, gũkũ akĩũria aikari magerie ũrĩa mangĩgarũrĩra. Hamwe na ũguo, mũnini wa gavana nĩ araugire no megũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kwandĩkithia aikari aya rungu rwa mũbango wa NHIF, ona gũtuĩka nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ thutha wa andũ angĩ gũkorwo matarĩ na ibandĩ. Oho, thirikari ya Kirinyaga nĩ yathĩte minista wa ũgima wa mwĩrĩ aheane marĩtwa ma ndawa iria ikoretwo ikiaga thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mũkorwo mũkĩandĩka ndawa ciothe Dr. Gacoki iria irendeka, tutikwenda kũigua na ngavana ndekwenda kũigua nĩ mũrandĩka prescription mũkera mũndũ ũthiĩ barĩa ũkagũre barĩa. Hiyo lazima iishe. That is why the government is there and we shall stand to protect and serve our people in Kirinyaga County. Ngiribotera Kameme TV, Njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ.